Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma mbere ma Johana 2:18 nginya 21. Ciana ciakwa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũthia, na rĩrĩ, o ta ũrĩa mwaiguire atĩ thũ ya Kristo nĩ ĩgoka, rĩu thũ cia Kristo nĩ nyingĩ ciũkĩte, na kwoguo nĩ tũkĩmenyete atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mũthia. Andũ acio nĩ meherete ngwatanĩro-inĩ itũ tondũ matiarĩ ayo. Korwo maarĩ a ngwatanĩro itũ, nĩ mangĩaikarĩte hamwe na ithuĩ, no meherire nĩgetha kuoneke wega atĩ o matiarĩ a ngwatanĩro itũ. Ĩndĩ inyuĩ nĩ mũitĩrĩirio Roho Mũtheru nĩ Kristo, na kwoguo inyuothe nĩ mũmenyete ũhoro wa ma. Niĩ ndiramwandĩkĩra atĩ tondũ mũtiũĩ ũhoro wa ma, no ndiramwandĩkĩra tondũ nĩ mũũĩ, na mũgakorwo mũmenyete atĩ gũtirĩ maheni moimaga ũhoro-inĩ wa ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Inĩrai Mwathani na mũmũgoce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Iria ta nĩrĩrurume, ona ciũmbe ciothe iria irĩ kuo. Ithaka ta nĩcanjamũke, ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio. Mĩtĩ yothe ya mũtitũ nĩ kiuge ngemi mbere ya Mwathani. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Mwathani nĩ aroka gwathana thĩ. Arĩathaga andũ othe a thĩ na kĩhooto na ũhoro wa ma. Icokia. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ. Nao arĩa othe mamwamũkĩrire na makĩmwĩtĩkia, nĩ amahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 1:1-8. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ o kuo, na atũire harĩ Ngai, nake arĩ o Ngai. Kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kiugo atũire o harĩ Ngai. Indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai agereire harĩ we, na gũtirĩ ona kĩmwe kĩombirwo we atarĩ ho. Thĩinĩ wake nĩ kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ waraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩrĩ ya ũhoota. Na rĩrĩ, nĩguokire mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai, wetagwo Johana. We okire nĩ ũndũ wa ũira, nĩgetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri, nĩguo andũ othe metĩkie. We tiwe warĩ ũtheri, no okire nĩgetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri ũcio. Ũtheri ũrĩa wa ma, ũrĩa ũkaga thĩ kũmũrĩkĩra andũ othe. We kiugo arĩ gũkũ thĩ, na Ngai ombire thĩ na ũndũ wake, no andũ a thĩ matigana kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene makĩrega kũmwamũkĩra. No arĩa othe mamwamũkĩrire na makĩmwĩtĩkia, nĩ amahotithirie gũtuĩka ciana cia Ngai.
ciana icio itiagĩirwo na njĩra ya ndũire kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no nĩ kwenda kwa Ngai. We kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Johana agĩkĩruta ũira igũrũ rĩake, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe ndaragia ũhoro wake rĩrĩa ndoigire atĩrĩ, ũrĩa ũgũka thutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, tondũ arĩ kuo mbere yakwa. Na rĩrĩ, kuma wega-inĩ wake mũingĩ, nĩ tũrathimĩtwo na irathimo nyingĩ mũno. Amu watho wokire na Musa, no wega wa Ngai na ũhoro wa ma ciokire na Yesu Kristo. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai rĩ kana rĩ, no mũriũ wake wa mũmwe, ũrĩa ũikaire hamwe na ithe na no Ngai, ũcio nĩatũmĩte amenyeke. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Tũhotaga gũtuma ndũgũ na Ngai, tondũ Ngai nĩwe wakinyũkirie ikinya rĩa mbere rĩa gũtwenda. Na kuma wendo-inĩ wake, nĩtwamũkĩrĩte wega mũtheria, ũmenyo na ũũgĩ cia gũtũteithia gũtuaga matua mega. Na tũngĩrũmĩrĩra njĩra cia Mwathani twĩna ngoro njĩhokeku, tũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo nĩ nduma, gĩtũmi Yesu Kristo ũtheri wa thĩ nĩatũmũrĩkĩire na agatũhotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Igũrũ nĩ rĩgĩkene, nayo thĩ ta nĩcanjamũke. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.